iria itongoretie nĩ kĩũria hihi kaĩ gĩthomo gitũ gĩgũkorwo gĩkia andũ o arĩa atongu. Na rĩu nĩ kũratuĩka kũringana na aciari oro ũndũ ũmwe na arutwo mena kĩmako kĩnene thutha wa gũtuĩka atĩ nĩ marona makĩrĩhio thogora mũnene mũno wa gũthoma kũrĩa ma university, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atĩ rĩu thukuru cia university cia mũingĩ igatuĩka ona nĩ irarĩhia goro gũkĩra thukuru cia andũ kĩũmbe. Ona ũgai wa mbeca ici na mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩrwo nĩ ũrigithĩtie mũno, no ndakora mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya Vice Chancellors ũgwĩtwo Professor Daniel Mugendi akiuga atĩ no guoya andũ menaguo nĩ tondũ matitaũkĩtwo wega ũhoro wa bithi ũrĩa ĩrĩhagwo na marũa marĩa magwĩta arutwo thukuru. No nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũrĩ na mũigana wa ciringi birioni 30 iria kũratuĩka atĩ nĩ cia gĩthomo kĩa igũrũ kũrĩa iria marĩheagwo marũni, nacio birioni 16 nĩ kũratuĩka atĩ nĩ cigĩtwo kando nĩ tondũ wa gũteithĩrĩria andũ arĩa megũkorwo magĩthiĩ university-inĩ iria kũratuĩka atĩ ũgai wacio onaguo no ũrekĩrĩrwo ciũria. No gũkinyĩria rĩu rĩ, arutwo makĩria ya 4,000 nĩ makoretwo maikĩtie mahoya ma gũtuĩka atĩ nĩ mekwenda gũkorwo makĩgĩa na gũteithĩrĩrio kũrĩhĩrwo bithi thĩinĩ wa thukuru cia university. Na kwa kũrĩa kwa Azimio rĩ, kwĩna ndũgamano thutha wa mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi kuga atĩ bataraitha kwao rĩ matiraheo, hihi nĩ tondũ